Rĩrĩ nĩ rĩikwo na hau. Rĩu niĩ ndĩrainũka ndĩrainũka ũguo. Rĩu rĩu nĩ rĩaku rĩu. Rĩu nĩ rĩaku tondũ wa rĩrĩ. We nĩwe ũrũgamĩte haha mũno. No ndĩraigua andũ makiuga he mũtumia ndĩraigua akiuga harĩa ui aina nginya rĩatarũka. Rĩu nani tondũ ndingĩenda ũgocete Ngai ũguo ũcoke ũconoke. Rĩu reke rĩu na mũbuto nĩ ngũkũrehera onaguo wa kũigana rĩ cigĩtuĩke ciaku ciothe. Thank you. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Na niĩ ndĩ wa itũũra rĩrĩ. Gwitũ nĩ haha nĩ haha ha Moses. Moses nĩ neighbor yakwa. Na rĩu ũndũ wothe ũrekĩka gũkũ Gatũndũ nĩ njiguaga ona niĩ nĩ wega njũke. Nake Kamau wa Mĩgua agĩtuĩka mũrata wakwa mũno. Na thikũ ici nĩ tũretigĩra kuga mũndũ nĩ mũrata. Nao arata harĩ ũndũ mareka andũ. No rĩu niĩ ngiuga Kamau wa Mĩgua nĩ mũrata wakwa ndiraconoka. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ mwega. Na nĩ mũrata mwega, Ngai arogũtũria mũno. Niĩ ndirĩ na ũru, njikaire wega, no nĩ ngugĩte nĩ ngũka na kanyamũ kanini. Ndoka na tũmũndũ twakwa harĩa tũmĩkũrĩ twĩ harĩa. Tũke. Reke tũikare. Acha tu akaya. Ndoka na tũmĩkũrĩ twakwa twĩ harĩa. Njuke twake kanitha tondũ twarĩ haha last year. Na he hĩndĩ tũkũhĩtũkaga he kanitha ndetĩtwo kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru. It was 2007 nĩ 7 tũgĩaka kanitha wĩ harĩa Gatũndũ town. Nick Mheshimiwa nĩwe warĩ MP hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ndũragia mbica ĩyo twahũrirwo nawe. Tũgĩaka kanitha warĩ harĩa. Na rĩu hĩndĩ twakaga kanitha ũcio rĩ, gwitũ nĩ mathiaga gũtirĩ rami. Mũndũ ũrĩa wanguĩte tũgĩũka tũgĩthiĩ kanitha-inĩ ũcio harambee rĩ, ndamwĩraga kaĩ Ngai atangĩhe kũndũ ta gũkũ. Tondũ niĩ kũndũ kwa mbere kuona atĩ kũretwo nĩ gĩcagi na kwĩna rami, ndoneire gũkũ Gatũndũ South. Mĩaka ĩgĩthianga, Ngai ndakĩhe irio hĩndĩ ĩyo tondũ nake nĩ aikaikaraga thĩ gakũhe rĩmwe na rĩmwe, no nacokaga ageka atĩa? Agakũhe. Rĩu o bara ĩrĩa ndahĩtũkĩire ngĩthiĩ kanitha ũcio rĩ, nĩyo hĩtũkagĩra ngĩinũka. Ndikariganĩrwo hĩndĩ tũhĩtũkĩire hau na mũrata wakwa wĩtagwo Apostle John, ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona kanitha ũyũ nĩ ũrĩ mabati makwa na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnjaragĩrĩria. Rĩu ona ndi barabara ĩno ndikariganĩrwo nĩ ndiugaga rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gũka gũkũ. Tũtirĩ na ti mbeca nyingĩ twĩ nacio mũtungatĩri, no nĩ ũtũhunjagĩria wega mũno. No ngwenda kuga ona ũmũthĩ tuoka gũkũ mĩaka ĩngĩ na ndĩ na tũtigũikara mũno nĩ tũkaugaga kuma twathiĩ gwaka kĩgongona gĩa PEFA Ngai nĩ aiguire mahoya maitũ. Ũndũ wa mũico rĩ, ndũngĩrĩkia nyũmba ya Ngai nake Ngai agũtige wĩ incomplete. He maũndũ mamwe monekaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũkaigua mũndũ amwe nĩ marakwenda na arĩa angĩ nĩ marakũmena, tũtirĩ na thĩna. No he mũtungatĩri nĩ aria akiuga ona nĩkĩ, na we Mwathani akwendete tu ũhunjĩrie. Na ukauga atĩrĩrĩ, andũ aya matige gũtũjudge. Tondũ no ũkorwo kĩrĩa ndĩragerera ũmũthĩ nĩkĩo ũira wa kĩ? Wa rũciũ. Ciana citũ rĩu tondũ nĩ tuoka kũrĩkia kanitha haha, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka kũhingũra, mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ ĩgũtuĩka complete. Na akorwo waku wĩ complete ndũhana wakwa, tigana na niĩ. Niĩ wakwa nĩ ũgũtuĩka kĩ? Hatirĩ na ũru. Ngwenda ũgwĩkĩra kanyamũ kanini haha paybill-inĩ. Ona no Ngai atĩ nĩ mũkũrũ nĩ ũraruta mbeca. Gũtiahanaga ũũ tene. Kana itiguo? Thakaga ndama. Arathimwo biũ na ũheage wĩra biũ. Tondũ kĩrĩa mũheaga na acio angĩ nĩkĩo ndigagia kanyamũ kanini ngahota gwĩka atĩa? Kũheana. Ndikaire wega. Wĩikaire wega mũndũ wa Ngai. Ũkigua wĩikaire wega nĩkĩ aikarĩte. Karangũ witũ. Karangũ nĩ mũndũ ũrĩa anatuoya ma MC. Mũndũ wa mbica. Mũndũ wa mbica, tamba hũre mbica ĩno, hũra mbica ĩno tũrĩ erĩ ũguo. Tangeithia. Tangeithia ũguo. Ndama. Ndama. Ndĩna igoti ndama ĩno mbica ĩrahũrwo nĩ ũndũ wa billboard ya kũrĩa tũrathiĩ kũngĩ. Kana tiguo mũndũ wa Ngai? Billboard ĩyo ĩngĩ nĩ ya MC Sami na Karangũ. Karangũ nĩ atũhe ciringi 10,000 20 30 40 50 wapi ũka Karangũ Karangũ oke ũrĩa Karangũ rũĩ wega na Karangũ andũ nĩ mona nĩ wanengera rĩrĩ mũndũ nĩ agũragĩra mũndũ mangĩ merĩ ma gũcenjia nginya kana tiguo ĩni athimwo mũno Karangũ ũrĩa Karangũ rũĩ wega kana tiguo ĩ thengio Ngai akũrathime mũno mũgeni ũcio ũngĩ cia Karangũ ndakiuga ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000 mũhũrĩre igũrũ. Dama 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 ĩti dama mutumia ta Ngai nĩ mwega atũma. Karibu sana boss. Thank you muno MC wa muthenya wa umuthi na mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe tena kanisa. Kama rĩtwa njĩtagwo Ndama Mobile Spares na nĩ honokete na nĩ nyendete mwathani. Nĩkĩ mũtarauga amen hau wa kũhonoka? Kaitahana ta kũhonoka na Karangũ akandora ũru. Ĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ ehia tũtũraga nĩ kwĩrira nĩguo nũ ũcio ũtarĩ mwĩhia we moko igũrũ. Karangũ ndũrĩ mwĩhia? Tũtũragio nĩ kwĩrira o rũcinĩ o rũcinĩ tondũ ũngiuga we ndũhĩtĩtie kana ndũrĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ũrehe ũrehenia nĩguo. He mũndũ ũrehenia gũkũ? Hatirĩ mũndũ ũrehenia. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete mwathani. Njĩtagwo Ndama Mobile Spares kana nyina wa Cynthia kana nyina wa Victoria na nona no tũragerio tongereire nĩguo. Tarugire tũrakinya namba 10 tondũ nĩho ndĩrenda Ngai anginyie namba 10 namba 10 hau no rũgamĩra hau ndĩ sawa. Ĩni tondũ Ngai nĩakĩhete ũhoti ũcio na nĩkĩo nĩmo mahoya makwa. Ndĩ haha mũtungati bishop witũ wa mbere gũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ mwĩna chairman wa kanitha ka chairman ora ningĩ chairman chairman ena mĩhang'o mũno. Ndĩ mũkenu mũno chairman nĩ mũrata wakwa mũno na njokerie chairman ngatho tondũ ndingĩkorwo na kaũndũ anjĩtaga ndĩmwĩtaga na agoka. Mũndũ ũramwĩta na agoka na agagĩũka na bamĩrĩ yake rĩ, ũcio ti mũndũ mwega. Nawe mũrata waku agwĩta handũ nawe ũgathiĩ angĩkorwo nawe ũkaga na angĩkorwo ndokaga nawe ndũgathiĩ nĩguo. Ĩni ndũngĩthiĩ kwa andũ na andũ matiroka gwaku so chairman ndoka tondũ nawe nĩ ũkaga rĩrĩa ndagwĩta nawe wanjĩta ngetĩka na ngoka nĩguo. Nĩ ndĩrona twĩ project-inĩ ya gwaka kanitha na nĩ ndĩramenya kanitha nĩ ĩkwagĩra. Kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Hagai 1:8 yugĩte thiĩi kĩrĩma igũrũ mũteme mĩtĩ mwarĩkia gũtema mĩtĩ mũke mũnjakĩre hekarũ yakwa o rĩngĩ nĩgetha ngenage na thathayagio nĩ tondũ gũthathayio nĩkuo kũngenagia. So nĩ mĩtĩ mũratema bishop ya gwakĩra Ngai kĩgongona getha akenage na thathayagio. So mũreka kũringana na maandĩko ti kwĩra mũrera nĩguo hau tũgakorwo tũthiĩte o wega. Ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndoka njerereirwo MC witũ ti gũtũrĩka he handũ ngũgereire harĩa ACK haha Ruiru he mũndũ ũngĩ ũkũnjĩtĩte igongona uma narĩo we mũthuri ũgwĩtwo Petans nake nĩ tũnyitanagĩra maũndũ so no nginya ingĩagerera hau na tondũ arata othe nĩ aitũ no nginya guothe tũkagera githĩ tiguo. Atumia aitũ nĩ ndĩramenya mũrakarĩte tondũ ndimwĩrĩte happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all women. Ta wĩhũrĩrei makobi karũhĩ kega atumia aitũ. Happy Mother's Day. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ tũkũngũĩre na tũkene tondũ mwathani nĩ atũkinyithĩtie nĩguo. We ũkinyithĩtio wĩna twana twaku na ũratũrera. Happy Mother's Day to our women. Haha ndĩ na gaceki kanini ndarehe ga kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai nĩguo nyuma handũ hangĩ ndamba ndaboro nĩguo nĩguo rĩu ndingĩakĩrehota kũrehe kanene makĩria hau chairman gaceki gaka nĩ gaku tũnyitĩre wĩra wa Ngai nake mwathani athiĩ na mbere na gũtũrathima. Thank you so much. Na director witũ wa kambuni ĩ gũkũ rĩu ndiramenya kana nĩ ũkũmwĩta rĩta rĩake kana ndĩmwĩtĩre haha director wa kambuni angĩkorwo Karangũ nĩ ambassador na nĩ akĩruta rĩ tigũkiuga nĩ arakĩrĩhwo wega. Kaba ũguo ũrakoretwo ũtanyandĩkĩte tondũ ũngĩanjĩra ndute ndũngĩkorwo director wage kũigĩra nĩguo no nginya tuone kana nĩ ũkĩrĩhagwo. Nĩ tũbatiĩ Ĩni nĩ ũraigua ũrĩa ũrerwo nĩ Karangũ na nĩ wega director akĩrutaga nĩ wega andũ a kanitha mũkonfamu. Tũtwambe tũtindĩrĩre hau ĩ. Haha waga ũkorwo serious ndiũgũthiaga. Nĩegũthiĩ. Nĩegũthiĩ. Ũguo nĩ imaga puthu. No hena mũrata wakwa wona online, ngwĩciria online nĩ iteithagia. Nĩ mwona hinya wa social media? Nĩguo. Gũtirĩ ndagĩtarĩ auga onaire Facebook. Rĩu hena mũrata wakwa wendagia thimũ wĩtagwo John wa Phone Place na nĩ gĩtonga gĩa Karangũ bado atwona mĩtambo-inĩ orie nĩkĩ kũrĩ ndamwĩra nĩ harambee ya kanitha. So nĩ andũmĩra ngiri 15. Ah, mũhũrĩre igũrũ wega. Na thimũ cianyu rĩu ciathũka. Ciathũka mũkarehe gwakwa. Gũtirĩ kũngĩ tũtwaraga. Yaguo biũ rĩu mũgathiĩ mũkagũra ĩngĩ kũu kwa John wa Phone Place. Toguo nĩ So either way, nako mũngĩikara mũtarĩ na thimũ. So either way, waga kũngũrĩra no kũgũrĩra John. So ithuĩ twĩ sawa tondũ no nginya mũkĩhũthĩre thimũ nĩguo. John wa Phone Place nĩatũhe ngiri 15 tũmũhũrĩra makobi mega. Haya, nake director nĩ makarangũ ũyũ nake nĩ ageretie kana tiguo ĩ nĩ atwa ciringi ngiri ikũmi roni 20 30 mũiga nĩ kĩ we wĩ kĩ wa director ndũngĩgĩcirwo nĩ ambassador we kana tiguo nĩ angĩtũhe ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ rongerera ikũmi nguongerera ikũmi sawa ĩ nĩ wega mũno nake ngĩtangathaga ici na nĩ wega ndama ũkova mũcigo icio cia Sabio atĩ Sabio no mũhe wĩra ndũkĩre andũ ũguo mũndũ wa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere ambe nĩ wega kwĩyaria Zabio no tũmũhe wĩra no tũkwamba kũrora kana nĩ arakũrikaĩ nĩguo nĩkĩ ndĩona tena follower ta ithatũ ũguo nĩakinyĩtie ngiri magana merĩ nĩ tũkũmũrora he gĩkĩro kĩrĩa tũroraga tũtikũrora tũkũmũ-consider especially ta rĩu akĩrĩ na kagoti kerũ tũkũrora maũndũ mau anga ndikwandĩkwo na ihenya. Thank you Ndama nĩ wĩra mwega. Ndama nĩ atũhe ciringi ngiri ikũmi roni 20 30 40 50 60 70 80 nĩ atũhe ngiri igana wapi makobi ya Ndama. Shangwe na vigelegele. Thank you mũno. Kwĩra ndakinyia followers. Thank you. Aya rĩu mũgeni ũcio ũngĩ tũrenda twĩte nĩgetha twĩtĩre mũgeni guest of honor ũrĩa mũnene twĩte rĩu ĩra ũcio ũngĩ Kĩanũgũ gĩkuũ Kĩanũgũ ũrĩa wainĩte gĩkuũ Kĩanũgũ. Thank you George Wajio bro ũkahaha mũnene ũkĩhunjia wakĩrora igoti kana tiguo? Ũyũ nĩ mũrata wa bishop witũ. Thank you ũka George. Wanarengete thigino. Enjaga maĩ ma borehole. Good. Enjaga maĩ marĩa matarĩ cumbĩ. Thank you. Mũnengere tũgeithie George. Mũrega inyuothe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo George Maina wa Mwangi kuma itũra rĩa Nyĩrĩ no mĩcarĩrie-inĩ njaragĩria gũkũ Nairobi. Bishop mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno ngwĩciria nĩ ũkũmicĩte mũno nĩkĩo wauga nginya ndikarenge thithino. Ĩĩ no wega ndauga na niĩ ndĩkinyie gũkũ tũnyitanĩre nĩgetha tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe na rĩu itagũtinda ngĩaria maũndũ maingĩ no wega kwĩjitambulisha njuge mwena-inĩ wa mĩcarĩrie nyenjaga maĩ ma borehole kuma scratch nĩ kuga kuma zero nginya kũnyua maĩ na koguo ũngĩkĩigua wĩna gabata kau rĩ bishop njĩtĩkĩria tu ndĩyarie haha ũngĩkĩigua wĩna gabata kau rĩ no tũkĩaranĩrie nĩgetha ngĩkũhe solution. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda gũkĩneana kanyamũ karĩa ndakĩrehera bishop haha kabisa. Kanĩko mũno gaka. Ĩĩ gaka kena ũhoro ĩ. We nĩ ũkũheo wĩra wa kwenja maĩ mũhũrĩre ihũi ũyũ nĩ ũgũtwenjera maĩ tũkwenda kwamba gũkomba ũrĩa ũrenda gwĩka kana tiguo ĩ ũyũ maĩ no nginya enje kana tiguo nĩ atũhe ngiri ikũmi roni 20 30 40 50 60 70 80 90 ngiri igana wapi makofi mazuri. moko na igũrũ tuge no nginya twenjere maĩ ũyũ. Ngai akũrathime mũno mũndũ wa Ngai. God bless you so much. Rĩu ndĩrenda Asante. Twenda njamba ya rũrĩrĩ yaria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkwaria. Nĩguo. No ithuĩ tũkũhoerwo tũinũke. Mũthamaki ekwaria gũtirĩ mũndũ ũka thutha wake. Nĩma. Twĩna mũgeni ũka wa Mwangi. Nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi ũka. Nyina wa Mwangi. Na twĩna Mr. Wainaina, ũka Mr. Wainaina. Ũyũ nĩ mũgeni. Ũka aya ageni. Mũrega kanitha. Njĩtagwo Anthony Wainaina, na mũthuri Kĩroku wa Mwaũra. Tũrĩ kũrĩa Mũhũhũ wa Sofinga. Sofinga nĩ neighbor yakwa. Sofinga nĩ neighbor yaku. Wathoma na Sofinga? O marĩ mbere. Sofinga no gũtũihũrĩria Nairobi ti mũkũũ. Mũthuri ũcio mathoma na Sofinga nĩ atũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 rũheni. Ronge kabisa kabisa. Nyina wa Mwangi ũka. Nyina wa Mwangi ũka. Aya nĩ ageni. Mwathani arogocwo. Na niĩ njĩtagwo Penina Macharia na nĩ ndatũma ciringi 10,000. Mũhũrĩre igũrũ wega. Ronge. Thank you nĩ atũtũmĩra ciringi 10,000. God bless you so much. Thank you. Nĩ njega we ndũngĩtũhenia. Ũka bwana Kanĩthĩ. Bwana Kanĩthĩ ũka. Injinia Kanĩthĩ. Injinia Kanĩthĩ mwanake ũyũ nĩ wa gũkũ gate igũrũ korokoro arĩ mũndũ wakwa wa moko wa mwako ngĩmũtua injinia no ũragomea Ruiru Moses Kuria no ũragomea Ruiru yothe mĩaka yothe ya CDF. Mũrega kanitha. Njĩtagwo Bernard Njuguna na nĩ ngũkĩte na kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa mũciĩ. Ĩni engineer. Good. Engineer, thank you mũno. Nĩ kĩng'ara nĩ arutĩte wĩra. Thank you mũno. Nĩ atũha ciringi 10,000 ĩngĩ na ĩngĩ. 10,000 rũheni. 20, 30,